Kaguruke na imege kuyo oigire titake na muhuna nikyo njukira terenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenye gũci DJ Kish Fire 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 Kaguruke na imege kuyo oigire titake na muhuna nikyo njukira terenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenye gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa wĩiru na kĩndũ cikanjethagĩra kĩrĩi nĩciĩrwo ndĩhokaga Ngai ndetagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwo na wenda ndũrĩ hĩndĩ ũkainũkia gwaku iwe Ngai mwĩkima ya mũndũ arĩa atangĩka iwe Ngai mũniko ya mũndũ arĩa atangĩona tondũ ndũyũ ndũkwema njamĩria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagarokaga thindĩra wĩra wakwa ngũragwo mwĩra mũna bata mũhũragĩra mũna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwĩbabici ndĩ wa bata mũgethambia ndĩ wa bata mwĩatĩkainĩ no wakinya atĩ nĩcerekerwo nĩ ngũthũ kĩgongona mũhiki nginya agĩtiga gũtinia keki akiuga DJ ũcio nĩ nyĩmbo irĩkũ atwĩkĩrĩra hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo ndĩ na ka laptop tu na ti gakwa nĩ ka mwene ũrĩa ũraheithĩtie wĩra yes rĩu nginya hau tũkinyĩte rĩ kanitha nĩ ũgwĩtĩkĩrĩte ta DJ Mukurinu kana bado no makoragwo na zina zi nĩ gũthiĩ function wakora tondũ rĩgĩ kũnjĩra ngũtwarwo nĩ Kish ũthoni wake niĩ ndĩmũhũrĩre album ya heze ndũngũ yothe ya bill ha yothe atĩ tondũ ndĩkũndĩha customer ũhoro nginya nĩ tũiguaga kĩrĩa andũ nĩ ahoi tũmaĩ gũkũ nja nĩ ũndũ wa kĩrĩa magũteithĩrĩria ũhoro wa gũbanga wĩra challenges iria wĩtũkagĩra Castro na ithuĩ tũrĩ andũ we are not exceptional atĩ tondũ wĩ Mũkũrinũ mũndũ nĩ egũkũiguĩra tha you have to do this and this nĩgetha ngũhe wĩra maretia maĩ kabisa we wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia ndũgatangĩke rĩngĩ nĩ tũrakwenderia ngorofa ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000 nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti tene mboga itanahoha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media na mwiroreri wa John J's Media. Tũkũnyite ũgeni gũkũ gwitũ studio citũ na taugo rakiona haha tũrĩ o studio no tũtimenyerete gwĩka interview tũrũgamĩte no ũmũthĩ tũkũmĩka tũrũgamĩte na tũcokie ngatho nĩ inyuĩ mũrathi na mbere na gũtwĩrorera angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngũhoyaga na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũruna wakwa na niĩ ngetwo Kish wa Mũthoni ya ũcio nake nĩ arũragia rĩtwa no ũmũthĩ tũtinoka kũrũria rĩtwa tuoka nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ wĩ haha. Mũirĩtu ũyũ nĩ Mukurinu, mũirĩtu ũyũ nĩ DJ, mũirĩtu ũyũ nĩ mũtukania wa nyĩmbo, mũirĩtu ũyũ nĩ agũtwĩra kana nĩ ahonokete tũgĩthiĩ na mbere nyitanĩra na ithuĩ o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria na tũgagĩcokia ngatho o rĩngĩ ngatho cia mwanya. Reke tũmũnyite ũgeni nĩgetha twĩre etagwo atĩa na umĩte kũ. Karibu sana. Santi mũno Castro Media na John J's Media nĩ kũnyita ũgeni gũkũ mũciĩ wanyu na wongerere gathauti baby girl thank you mũno Castro Media na John J's Media nĩ kũnyita ũgeni gũkũ kwanyu. Nini njĩtagwo DJ Kish #the Mukurinu girl DJ Mukurinu girl DJ. Rĩu tũkwamba tũkũmenya atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kish umĩte kũ
tutirenda gukumenya kuria wathomeire tondu na ithu turi athomukithie tu ndugatuone uguo umite ku arafu utuhutirie hanini o introduce mundu tari wakuona ritwa ria mbere rita ria mbere ni hindi arakuona umwire umite ku nike wikaga riu nginya ihinda riri. Yes. Yeah. Ye otoreda mwajitagwa DJ Kish #the Mukurinu girl DJ. Muiritu uyu aciarirwo muno wa Murang'a County Gataga itura ritagwo Githunguri nikuo nyumite kuria mwena wa Gataga kuria twigaga tene no wira tu nikuo nyumite. Yes, ngoretwo de DJ for some time since 2019 iria ndarikirie cukuru up to date. Warikirie 2019? Yes, 2019. Ni cukuru iriku warikirie? Ndathomaga cukuru etagwo DJ Bling. Academy. Wauga umete kuria Murang'a kuria kwa no wira tu. By the way, ng'ombe cikiheano mucii wanyu na karia? Asa, ni ndiendaga ageni. Kana endo akinyirirwo ni ng'ombe? Ndiendaga ng'ombe. Ndiakinyirirwo ni muradi ucio. Ndogo nderirwo we hura cash crop ya gwitu ni ruo rwimbo. Wow, Murang'a niki mwatukiria na guku Nairobi apart from ng'ombe kuingiha? Apart from ng'ombe kuingiha ri ni cash crop ria tugaga gwitu ni rwimbo wasani aria ngo iguaga ri ni aku tari ku ithu twi na guku Nyandarua iru weda gweta tatano uguo ni gakumenye the late John Demathio ajana Mukurinu githomo mbere Mukurinu kidogo wakira Mukurinu ngai kana mainaga na karingaringa na ndara makanitha ni mamu kana gwete kanitha era Kish ni akoinuka kwaga Mukurinu tugwete kanitha wa Kurinu uria wi Murang'a ndigukiuga uria wi hakuhi witu hakuhi na kwanyu ya kana akenjuge ni uria thomaga etagwo African Holy Ghost Mission Church. African Holy Ghost Mission. By the way, mundu gwitwo wa toro ena kage aria kena ithu to Murang'a Castro abotige. By the way abotige ni kuraringana ni Murang'a ku ni Murang'a ya mwena ucio ni ndire Murang'a iu etagwo ya rogo kana ya kianda ni ndi Murang'a eno engi no gavanaiti umwe igoti ria rogotwo kwa atoro yarogotwo kwa nyuri ria bakwĩtũkĩra he gavano haya kwa atoro ni kuo kwa bangi Kishirega tutigane na gavana nitugucoka hau tucoke haha rwimbo-inĩ ati wathomire cukuru wao DJ wetagwo atia reke tu advertise ona ngĩkorwo matirĩhĩire no nĩngũmahũrĩra thimũ after this matũikie kĩndũ nĩ ũndũ wa maĩ. Yes, thukuru ũcio wetagwo DJ Bling Academy School. No DJ nĩwe mwene niwe mwene school nikireitithanio guo. DJ Bling akoragwo DJ athakaga iria cia kiara kimwe. Unfortunately sawa ndukinya hau unfortunately ndimũĩ no nĩ ndakĩmũmenya kuma rĩu thaa ici nĩ njũĩ Kish nĩ gũtiga gũthekia nĩwamenya interview ndekire ya juzi ngĩrwo nĩ ndĩrathekerera ngĩtina nĩ ũndũ wa kumaanisha atĩ ũkiuga ndũmũĩ aca no kuga ndimũĩ ĩrũgamĩrĩire maũndũ mothe marĩa ndĩramaanisha. Kish nĩ ekũinũka. Haya ũgĩthomera ODJ nĩkĩ gĩatũmire ũdecide ndwathire kothi ya gũtuma Nyakurinu? Akurinu nao na gũtuma by the way hena angĩ maratwarirwo nĩ ũmũthĩ Ena Akurinu ũmũthĩ matwarirwo kũrĩa college ya gũtuma ni kũrĩa mwena wa Thika mwena wa Thika kabomba gũkũ maimaga rĩ aya wabia twĩkĩre ũhoro ũcio nĩkĩ gĩatũmire wage choose gũtuma nĩkĩ kĩngĩ Akurinu mekaga Kish Akurinu rĩ gũtwara ndũmĩrĩri gũkinyia ndũmĩrĩri kuma Njoro Magũrũ aya sawa makarĩhwo na kilomita haya nĩkĩ gĩatũmire ndũga choose course ĩngĩ ukidecide music na DJ? Okay, as for me ngĩkũra rĩ nĩ ndendete music industry na ndaigaga either nduĩke ngwĩta hype lady kana hype woman mũndũ wa kũ hype kana dancer. Of course nĩ ndari dancer no nĩ ndendaga ku upgrade kana mostly yari ku hype na ku dance koguo nĩ ndendete music mũno. So time ĩrĩa ndaimire cukuru ndarĩkia form 4 rĩ ndathire gwa sister yakwa kũrĩkia form 4 2017 ona ndikarire atĩ mwaka ũcio ũrĩkĩrĩre wothe ndathire gwĩ sister yakwa ũrĩa mũkũrũ
Ndĩ kũu tũikarangĩte ngĩthoma ũhoro wa computer. That was in March, na kũu March 2018. Ndarĩkia computer njikarangĩte kũu sister yakwa kwĩ tabarĩra yokaga Inoro yetagwo ikũmbĩ rĩa wĩthĩ. Niĩ ngĩruga rĩ. Tũthiĩ na mbere. Niĩ ngĩruga rĩ. Ngai mariko ngacũthĩrĩria ngona ũrĩa kũinirwo kĩkĩ. Yani ngaigua ngenete nĩ kuona andũ ũrĩa maraina DJ ũrĩa areka. Sister yakwa maikarĩte hau na mũthuri wake. Mũthuri wake akĩmwĩra atĩ ko tangĩtwara sister yaku athomere o DJ. Na niĩ matinjĩre. So the following day nĩguo sister yakwa anjĩrire atĩrĩrĩ. By the way, rĩtwa rĩu rĩa Gĩkũyũ ndiendaga kũhũthĩra mũno rĩakwa. By the way, mũkina no wende gwĩka o DJ. Nĩ ũrĩ worio kĩũria wonete anja hapo. Ndamwĩrire yes, nĩ ngwenda gũthiĩ thukuru ya DJ. Nake nĩ mũndũ ũrĩa wendaga gũ support mũndũ. Nĩ ũrĩ wona sister so supportive o achieve dream ĩrĩa ũrenda. So akĩanjia gũcaria thukuru. The same day ajũririe tondũ kwarĩ morning hours. Hwainĩ nĩ ambĩtie gwetha cukuru. Oka hwainĩ akĩnjĩra nĩ gũkũ tũrona thogora nĩ gũkũ tũrona nĩ gũkũ tũrona distance. Yani nĩ aroraga maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo tũikaraga Donholm nake. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngari ciakoretwo ciagoma mũno. 2019 tondũ gũthiĩ taũni-inĩ ũrĩgĩa stress mũno rĩ na wahota gũtĩra irathi ũthome longer time ũgũthiĩ cukuru ĩno ĩ hakuhĩ ha Donholm. And that's when da joinire DJ school. Gĩthoma, gĩenroll, gĩthoma since how 2018 gĩthirĩrĩkĩra. Gĩũka kũrĩkia 2019 hapo mid hau ũguo. Tondũ nĩguo da graduate mweri wa 6. Yeah. Wow, nĩ wathoma kothi ĩyo, nĩ waithĩria expectations cia warĩkia cukuru rĩ. Warĩ na expectations irĩkũ tarĩngĩ ũkĩona nĩ ciabiirire tarĩngĩ ithuĩ tũthomaga tarĩngĩ ũkona mũndũ arathomera tuge wakirie ũgathoma mĩaka 6 wĩcirĩtie rĩu atĩ ũrauma ũthiĩte wĩra no rĩrĩa ũgũthiĩ ũkobore kanyũmba wandĩke Castro and Kish advocates wethete mawĩra ũkaga expectations ciaku ciahanaga atĩa? Nĩ ciarĩ nĩ ũrĩ wa expect yani azin tondũ nĩ wathomera o DJ wĩ Mukurinu wĩ Muiritu so the expectations ciarĩ very high. Niĩ ciakĩrĩ high ngĩkora ndĩ kũrĩa rũ. Tondũ ũrĩa ndeciragia nĩguo gũgũtuĩka cause ndeciragia ndaima rĩu na gũkũ nja wa andũ nĩ metoro nĩ mona DJ Mukurinu Muiritu specifically Muiritu rĩ nĩ mekũnjoya na njĩra ya na ihenya nyanjie go trend ihenya but the story was yarĩ vice versa. Gũtirĩ mũndũ ũrakũmenya tigo andũ anyu kũrĩa wathomeire. Nĩ warĩkia kothi kũrĩa kothi ndũheagwo nginya instruments iria ũgũthiĩ kũhũthĩra. Rĩu nĩ werwo rĩu nĩ wahĩgĩra rĩu umagara rĩu wathire kwa after kothi ĩyo rĩu. Niĩ rĩ ngĩikara gwa sister yakwa ndikũinũka nĩ ngũremerera Nairobi. Ngĩikara 2019 yothe nĩguo corona yokire. Corona ĩgĩũka kĩamba gũcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ rĩ ndirĩ na equipment ndũrĩ ona kĩndũ ndarĩ nakĩo ndirikanaga no ka hard disk ndarĩ nako. That was the equipment ĩrĩa ingĩigire ndĩ DJ ndetoma DJ marũgame ni na ka hard disk gakwa ndũga. Ndiarĩ na laptop, ndiarĩ na controller, ndiarĩ ona kĩ. So ni ndacoka mũciĩ gĩcagi. Ngĩikara gĩcagi so 2020 rĩ 2020 rĩ ngĩikara nginya gĩcagi 2021 ngĩthiĩ gwa sister yakwa ĩngĩ. Ngĩikara kũu akoretwo aheo kana tũgĩikara nake gacaga-inĩ ĩyo ngĩona show ndarehaga TV fulani. Ngĩanjia gũthiĩ on Sundays na yarĩ ya kĩroko. Ngĩambia gũthiĩ ndĩrĩ o hau rĩ mwarimũ athomithagia rĩ etagwo DJ Twist. Akĩnjĩra kwĩna channel ĩrarehe online ũrĩa andũ marehaga online. No wendage Saturday ũgoka ũgathaka. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Nĩ koguo ndathi ya Facebook live on Saturdays na ngathi Sunday kĩroko TV-inĩ kũrehe show ya Mukurinu. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ na kĩndũ niĩ ndĩrĩ o ũguo na ka hard disk gakwa na nyĩmbo ciakwa. So during rĩrĩa ndathiaga Juma na Sunday rĩ gũgĩkinya ngĩheo show
o TV ni interview rä u ti show interview yitwo TV ni fulani niä ndirä Kish ndiri ona kä njätagwo Kish na gätagwo Kish Mutirecirie ndirä ona kä so ä yo twathiaga on Saturdays rä ngä hå rä ra må ndå mangä mwä ate niä ndetwo interview na ndirä ona kä kana kä na kũu we matirĩ na macini ciao tondũ DJ wao nĩ agakua ciake ndimerĩte already ndi available tondũ nĩ harĩa wona ka chance ga kumĩra kabong'eng'ane to death koguo ngĩra akĩarĩra mũndũ ũcio mũtoka etagwo DJ Savage akĩnjĩra atĩrĩrĩ arĩ na ici nene ĩtagwo CDJ 850 kĩnjĩra nĩ sawa nĩ ngagũteithia nĩ ngagũtwara ũthiĩ ũthake naya uga ngoma nĩ mũru Akatuge uga ngoma nĩ mũru kete mwya ngoma nĩ mũru ndarĩ itheru Jume ĩyo nĩguo ndĩrathiĩ ndaroka gũthiĩ Sunday interview Juma rĩ ka disk gako gakĩgwa gĩthiĩ gũthaka rĩ gakĩrega gwakia tondũ no nginya laptop detect ĩkĩrega kũ detect na ĩkĩrega niĩ ngĩamba ngĩnyitwo nĩ stress Kish nyitwo nĩ stress ngaigua nĩ ta ngũrĩra titangũrĩra ndaikana rũciũ ndĩna ka interview na niĩ njũĩ atĩ opportunity yũkaga once in a lifetime na ndiendaga kũmĩ-lose so nĩguo nderire DJ Savage atĩrĩ niĩ ndigwĩka atĩa nĩ wakĩhe macini na kila kĩndũ no hard disk yakwa nĩ ĩgũire na ndĩraruta wĩra kĩnjĩra we ũkũnenyinũke nayo thiĩ thondeke rũciũ tũgacema nĩ ũrathondekete playlist nĩ ndĩ that DJ uthondeka playlist mbere uka playlist na ukaigua set ĩrĩa ũgathiĩ gũthaka so agĩinũka nayo tondũ nĩ ndetayaricĩte akĩinũka nayo Sunday tũkĩroka gũthiĩ marĩ mathaa-inĩ ma thaa 9 tũgĩthiĩ show kũu niĩ rĩ na ngandakĩmenyerete TV-inĩ na ndaikarĩte for so long tondũ ndaririkana nĩ ndathiaga tũ interview ũguo no ndaikarĩte ũtarĩ na macini rĩ na ndũrahũra practice nĩ gwĩtagwo kũbeat nĩ ũbitagi hanini ũgakorwo skills ciaku ti ta mũndũ ũrĩa ũreka zoezi o mũthenya so niĩ ndathiĩ harĩa ndiyo na tension yarĩ kĩ afu nĩ ndambĩte ngatukania nduĩka hard disk nĩ njega kĩ niĩ ngĩhũra ũrĩa ngwenda cia mbere ngageria ma kĩngwĩre Kish ngathaka ũrĩa ngwenda ndageria ngoma akaiga ndũkwĩganithia gũkũ ti ũmũthĩ ndũgũcaina ũmũthĩ so twarĩkia show ũrĩa wahete platform nĩaigire words that were so hurtful nginya ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndikenda gũtuĩka DJ rĩngĩ ndarĩkania naguo okorwo mũndũ nĩ gweragwo niĩ ndarĩkania na ngĩigua ũru mũno na yani nĩ ũrĩa waigua emotional damage so DJ Savage nĩwe wanjikarĩrie thĩ and he talks to me bethe nĩ hete DJ Savage gĩtĩo nĩ anjarĩirie kĩnjĩa gũthiaga ũũ no tũkĩaria for some hours ngĩigua nĩ ta ndacokwo nĩ kamwe nĩ ta ndacokwo nĩ gathayũ so from there ngĩigua kidogo nĩ ndĩrenda gũ-push on so on Sundays ngĩthiĩ Sunday show rĩ mamenya mũndũ igaga nĩ kwendia rĩ nĩ kwĩyendia niĩ tondũ ndakĩhetwo platform niĩ ndiendaga kũmenya kana nĩ mũrandĩha kana mũtirandĩha me was just niĩ ndĩrenda kwendia brand yakwa so sister yakwa na Niguo sister yakwa na mũndũ ũcio wakĩrĩ wakwa wa hau gatene they used to support me na fair so nĩ ũrona tũrahũthĩra macini cia DJ Savage nginya gũthiĩ Sunday show tondũ nona nĩ ndĩrathaka DJ na gũtirĩ na macini na niĩ nĩ batiĩ gũthaka so no nginya ingĩasortire out so Savage was that man arĩhaga Uber ndaimĩra tondũ hĩndĩ ĩyo ndaikara Zimmerman ndaima Zimmerman ndoka nginya Gĩthũrai tondũ nĩho twacemanagia ekũrĩha Uber nĩ ũndũ wa macini tondũ nĩ wamenya ici nĩ kĩndũ sensitive mũno koguo kũingĩria matatũ-inĩ ũkĩrutaga ũkĩoyaga sometimes nĩ ũkoragwo nĩ ĩgĩire kasoro so niĩ tondũ ndikĩrĩ na mbia ndĩrakĩheo cia gũkinya na gwĩcoka rĩ no ngaiga no wega tondũ ndiakĩrĩ na ciakwa and I appreciate everyone wanisupport-ire so Savage nĩ arĩhaga Uber niĩ akarĩha ngamwĩra niĩ ndikĩrĩ ndarie ni I used to tell him ngamwĩra ndarie na ndarie so he used to help me a lot thutha wa mũndũ ũrĩa kwaria ũrĩa aririe ũrĩa wahete ũrĩa wani hostete rĩ Savage akĩnjĩra atĩrĩ tondũ ndũrĩ na macini ũkage gwakwa tũkahũra practice na niĩ ngĩgĩtua nĩ ũguo so mũthenya ũrĩa oneka tondũ akoragwo na wĩra wa ofici-inĩ rĩ tondũ DJing yarĩ part time
akijira uri ukaga muthenya ura ndoneka ugoka tukahura practice and tukianjia kahora tondrika niwe waheire basics ya go scratch tondu thukuru toima na wamenya ni ugithoma ucio ngeherete uthiete ndugwitura thukuru toria tugika high school kana primary so niere niwe waheire nginya basics ya go scratch akijira mundu aja ekago no so ndathia practice daily like almost daily gahora practice kiaje gutuika perfect kiaje ku gain courage kiaje kuona DJ in another perspective akiajia kunibukira platform isi Facebook live platforms ira cireha maundu live akiajia kunibukira kadha akanibukira slot muthenya muna no githie gikuraga ngimenya ru ona guthiaga live guthiaga no ngia courage ya maundu maingi ni athomithirie maundu maingi and I thank him so much ndimwiraga riria ngatwika multimillionaire ni akarira hau akaria kindu because that man ni DJ Savage etagwo DJ Happy Savage ni ndeithirie muno ni anyonirie ati uria ingituika DJ akihe skills akinyogera skills ingia kanyonia aya gwikagwo no namenya thukuru no nginya wonererio mutaratara uria akanyonia kijua kari akanyonia gikari ko we no twikio and I thank him so much. Wow. Thank you so much. Na hindi oreka oguo ri aciari ni moi wira uria uraruta Nairobi batikio winiki ndatoro ni sister yakwa cukuru by daima form 4 na thomithagia DJ twetereire ni haria je ni warike computer tiga guikara ugu tondu wina passion ya kwenda music wike DJ kamwira wikite course area meino kwenda diari mugi ugu na diari mukigu ndari hau gatagati-ini ndogo ndari gatagati-ini so iyo yarita yani just part time niria ingikorwo na wira main iyo yari part time ogo sister yakwa thomithia she's Alice Njau ona kende mwira ni thengio muno ni kuhe kothi ino tondu niyo ndiagira niyo office yako yes ngai amurathime o haria hothe ari na ndakanage so Kisho kojoritie ati tondu kuritie kana aciari ni mamenyaga no na ndathomithio ni sister yakwa so they knew that ni amenyaga na mam ni amenyaga na kindu kiria kiamakirie ni tanini ndeciragia aciari akwa nimekuga ni uguthomera kuu gutumwa kugaga keke but they were good with it. Ni mami anike direka by the way. And they were my number one fans. So TV ni. Daddy ni atomire message, mom ni atomire sisters yakwa. Ni azini andu aria family area so appreciative. Medaga kuona ugithie forward, ugi step forward. Even if ni those baby steps as long as duri hari rarira. Yeah. Kwa gugu ni mamenyaga. Na ni magu supportire. Ni mani supportire. That is so nice. Na riu hindi no wajia kugetherwo shuri. Ni shuri kungiuga wahuririe ukigua ni Manenda atwika DJ. Aya. Heki uria ukuragia. Tuendele? Okay. Na riu hindi no wajia guthie show ici ri. Ni shuri ku ungiuga ya mbere wa thakire ukigua ni mariu ni ndiratwika DJ kana I've made a step. Kish go the kie gutiri. Because at that time dia ina courage. No na dia ina courage. Yani arafu uri urakorana na makumbe uria mundu akwira kiundu ukaigua wacoka na thi ukaigua ayasa akandikiria nda choose it's not the right one tadahitirie kana niki by the way ni akinyire handu ningihoya ngira Ngai okorwo karie no tio wendaga njikeri tondu igua nginya mundu wa kanitha yani akurinwa magikwira atiriri ti njega iyo rekire nyamu ri iyo ndekagwo ni akurino ntogocoka gwa kanitha twambe turugamire hau show ile wathire ukihura ona ti show either igongona kana ki ugikia kanyama muhuko tondu twatigirira nginya uba ni kurihirwo rari at least ukiona ni wona kindu waikia muhuko at least ni wari ciringi ya DJ so back nieri no ngukwirite atri hau kabere nona ni nugu support ndira support koguo mundu whether ni Kish kana Castroin no nawe no ukinye handu wigue eta wakorwo drained ta hinya waku wathira tondu you have been supportive urumaniririe so support kurei magai ni yakatire na nda understand ria ndose tondu riri ona mena families mena maundu mao personal magwika na nino marahota majikia maundu-ini mao so back in 2021
ngicoka mucii ni ngitiga guthie both ya Saturday na Sunday ngicoka mucii gwitu ndaikara mucii 2022 hindi ya campaign kamuna tuigite hindi ya campaign ni ndahetwo platform ni Monica Kagoni metha ya Kagoni na from platform yake ri ni ndonire tumawira 2021 uguo kamwe twiri uguo hindi o wira ndwashikite ni kamwe twiri tondu mundu ni arakuonire maybe arenda kiria ureka na arenda ugu support koguo ni ndonire kawira 2021 uguo hindi o guthie marugata ruracio uhiki muno na ni dawari na parental blessing 2022 ri ni ndi mucii ni ndire na ruo ni no kuria na kunywa cai na mahoya so in 2022 kihurirwo thimu ndari ndirikana ni gukira ndakuhinde ndokira kihurirwo thimu ngiro Kish mambo ando no manjui agicagi ugu 1 2 3 wiko ngimura uri wahurire ngimura ndi mucii kinjira withambe tuka tugikuoya gai wika wira koneka campaign ini kei ndemuthekie ndimwire ya ndie thambire ni uri watuika over excited ni no tumae ndoire ngihura 1 2 3 ngidress ihenya ngirugama haitu no hau bara-ini ngimeterera ayoka makinjoya tugithie twendaga guthie hindi yo ikamba-ini tondu Gatanga ni extended ginya ikamba-ini nikuo twendaga guthie twakinya na kura ndireci ri hindi niguo maguta namo hindi makorwo ni maga biu ni maga tugicoka tofetu riria ciothe twathiaga ri hatiari maguta tugicoka ithe tugithie andu acio twathia nao campaign tukiria ranji ngiinuka ni ngirwo tukiria ranji niguo ndairwo ni wona wira eke nguthe campaign kehure campaign gacagaca-ini iyo ya campaign ekeritwa Kish rimenyeke DJ Kish andu makianjia kumenya makamenya cause ni wamenya riu ndiraikara indoors muno tondu ni ndi mundu wa indoors oko gutie ko ndirathie indoors riu ni uraimimira andu ni marakuona ni uracemania na uyu mundu akenda kiria wikaga ritwa DJ Kish rikimenyeka ni ndambia kuheo nginya wira Saturday ukaigwa kwi mundu raiga ni arenda wira afu andu makianjia kuga kwika Mukurinu ka DJ karahura nyimbo no nyende oke iruga-ini riakwa kei ndimwire gwitu ngigitamba ni katamba itamwaki wa nyeki kimenyekaga tura itura thiini na nja ya itura ngianjia kuheo mawira so 2022 was a very good year for me to niguo ritwa DJ Kish riamenyekire na niguo wira wambirie guka in a big way ngiruta wira ukonaga uthoni ni urathie mostly ona ni uthoni uguo ni ucio niguo dawari niguo ndaingirire thiini cause ona functions nyingi cause cio uthoni riu ni ngihura uthoni gacagaca-ini iyo ngienda mugithi Castro ni ngucokie thutha ri tucoke ni ri ngithoma ri ni ndungianjirire hure rwimbo ati hure rwa Kish rwa kigoco ngithie ku ni ndoi urban gospel no isi cia mayoyo isi cia nake anini isi no cio ndoi kuhura I remember tone twathiaga ghetto radio show ya reggae na yakoragwo from 10 p.m. to 4 a.m. ni ndarigagia kiroko-ini toni Sunday ni kiingirire nigetha ndigathake rege ngikageria kwirwo ni aria twinao ni ubati asa ungendie tuhitanie ni kunjira ndingithaka urban gospel riu ni ndagithaka ndi wa muico so riu hindi iyo ya kuingirana ni ndanjia guthie mawira mangi riu ni ndanjia kuma nja ya uria nduire that kabox-ini karia nduire gacako-ini karia nduire ni ndanjia ku break ndanjia guthie kundu kungi so ngianjia kwenda nyimbo ingi ngianjia mostly wonaga uthoni ni mugithi aya mugithi ukiambia kuingira mutwe ngiona haya kidogo koguo na no thake mugithi alafu gathoma crowd yako wathie to kuhura nyimbo as a DJ ni uthoma crowd yaku kiria marenda ukona wekira mugithi tumia ngani maraina wekira rumba ni uratuma athuri maine so ni ndathire ngira na gitondu tips 1 2 3 ngimenya ungikenda crowd yaku ikene tiga ni wa satisfy kila mundu wiko yuthi athuri ciana na atumia any age utige ni wa satisfy githie ngithomaga 2022 twira twagicika 2023 twaingirwo mawira-ini koguo 2022 wira wanja go flow watigire nginya 2023 yuka riu ndutite wira na 2024 up to date tucoke thutha hanini
nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa wĩ Mukurinu, wĩ Muiritu, wĩra wao DJ na Mukurinu na Muiritu. Akurinu makuoya atĩa na andũ itũra reception ĩgũkorwo ĩhana atĩa? It's very tough. Kegwire. Ndirikana that was the first function ndaheo. Wari uhiki wari itora-inĩ rĩa gwitũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ town. Kĩhũrĩrwo nĩ mũthuri wanakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ wĩ DJ rĩ, kwĩ mũndũ ũreka ũhiki wa kanitha itũ no ũke. Kĩmwĩra mbeca nĩ cigana. Hĩndĩ ĩyo ndiendaga kũmenya kana nĩ 50 kana nĩ igana. Niĩ ngĩthiĩ. Ndathi kĩroko rĩ, ngĩthiĩ kũrĩa arũgamĩrĩri kũrĩa marĩ nĩgetha mahe playlist yao ĩrĩa mekwenda maingĩre nayo ũrĩa mekwenda wenyewe. You know, hĩndĩ ĩyo we ũkoragwo wĩ under someone arĩa makũhete wĩra. So niĩ ngĩgĩthiĩ, niĩ ndiũĩ kana mameneire Muiritu kana nĩ Mukurinu kana nĩ Uceke. They just yani makĩndora na magĩcoka nyũmba. Nĩ ũrĩa wanjĩtĩte ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, aya andũ akuo na matinahe nyĩmbo gũgũthiĩte na mũhiki hakuhĩ gũthiĩ kanitha-inĩ. Kĩnjĩra aca kuo nĩ ngari ũtwarwo kanitha ũthiĩ wĩbangage. Niĩ ngĩthiĩ ikara kũu ngĩeterera andũ magĩũka. Rĩrĩa maraingĩra harĩa mũrango-inĩ nĩguo ũraiga mũndũ araiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda rwĩmbo rũna nĩ ũrĩ? Ndirĩ. Nĩ tondũ ndamenyerete atĩrĩrĩ, ndamenyerete ndĩ cukuru rĩ, ndoyaga hard disk ya mũndũ ngakobia. Nomenya wakobia ndũkũmenya kana ekĩrĩte rũrĩkũ kana rũrĩkũ. Mũthenya ũmwe rĩ, ndakobagia kwĩ mwarimũ etagwo DJ Twist. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndigũkũhe ũkobie. Ngĩmũmena biũ. Ngĩrigwo arega kũhe nyĩmbo na nacio nĩki na niĩ ndirĩ. But thutha-inĩ nĩguo ndacokire kũmenya nĩ andeithirie cause ũgĩ-search nyĩmbo na wĩkĩre hard disk-inĩ yaku rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ type ĩrĩkũ ya rwĩmbo, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ speed ĩrĩkũ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ ha chorus ĩraingĩrĩra, harĩa verse ĩno ĩraingĩrĩra, harĩa nĩ ũhotaga gũthondeka rwĩmbo rũu we personally gũkĩra ta ũrĩa ingĩoya hard disk thiĩ ha Castro ngobie ciothe thiĩ gwa Kish na ndiramenya mwĩkĩrĩte nyĩmbo. Of course tarĩu Kish tuge abangĩte tuge cia Gĩkũrinũ agatukania na Mũgithi, yani ndarĩ na hana mpangilio, ndarĩ na mũtaratara. Castro nake ndianga ekĩrĩte ngengeto na ngana ndũ na rege, ndaremenyania nake nĩ wanakũ you see, na niĩ ona ndoĩ. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, ona we mwenyewe personally tondũ ndũramenya nĩkĩ wathire ũgĩkobia rĩ, ndũkũhota kũmanage nyĩmbo icio. So niĩ hĩndĩ ĩyo nanga ndakĩ-downloadaga nyĩmbo ndiarĩ na that experience ndakwa nĩguo warĩ wĩra wa mbere wa ũhiki ũcio. Ngĩrwo thakĩanga rwĩmbo rũrĩkũ ngĩmera ndirĩ. Akĩtia wa Kabura Joseph, niĩ nĩ ndindaraga nyĩmbo cia Gĩkũyũ, niĩ njũĩ cia mahewa cia nyanake cia gospel ndirĩ. Makĩrehe thĩna rĩu mũhikania akĩrehe thĩna akiuganga kĩkĩ wa Kabura rĩ, mũrata wakwa akĩndehera gathimũ tũgĩkĩra. Akĩingĩra airĩtu arĩa magĩũka arĩa ũkũhoete nyĩmbo makũrora magĩũka magĩtũmana makiuga marenda njigi rwa Willy Paul. Mana ndai na rwĩmbo rũu ndacokire kũruona baadaye kwĩcia hakiri cia thogothanĩte. Niĩ rĩ ngiuga ndirĩ naruo. Makĩregera mũrango-inĩ makiuga matiraingĩra gũtarĩ na rwĩmbo rũu nĩruo marekĩte dance ya rũna magebundithia. Na niĩ ngĩtũma mũndũ ũcio watũmĩtwo tondũ nĩ njũkire na ndametia marega kũnerĩ. Thaa ici rĩ niĩ ngwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo nginya ndiũĩ rĩrĩ mũndũ nĩ downloadaga ihenya na ũgathaka. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ hakiri ciakwa citi expandĩte. Niĩ ngĩikara hau ngĩgona ũguo manjĩkire rĩ reke mambe maikarange hau. Ningĩ ũgathimũ rĩngĩ tũgĩkĩra rwĩmbo nĩguo metĩkĩire kũingĩra. Gũthiĩ reception thutha wa kanitha rĩ, niĩ ndiragĩciria ũhiki ũbatiĩ gũkorwo nĩ love songs andũ maraina. Rĩu hĩndĩ ya keki rĩ ngĩkĩrĩra mũhiki na mũhikania rwĩmbo. Kumbe nĩ andũ arĩa kanitha kabisa kũrĩa gatagatĩ center mwena wa kĩgongona. Yani matiũĩ rwĩmbo rũngĩ rwa kĩgoco. Niĩ ndigĩkĩrire ya mboco harĩa anga nau. Mũhiki nginya agĩtiga gũtinia keki akiuga DJ ũcio nĩ nyĩmbo irĩkũ atwĩkĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo ndĩna ka laptop tu na ti gakwa nĩ ka mwene ũrĩa ũraheithĩtie wĩra. Nawe Mukurinu. Ndĩ Mukurinu. Kwanza hĩndĩ ĩyo ndaikarĩire gatĩ ũrĩa ndĩ na stress itairatũ cia plastic. Kĩrigũa makĩrika gwĩka ũguo ũyũ kamwana ke fulani nake akwe DJ. Kĩmũra ta thaka
agĩũka agĩthũkia makĩria yani we wekerire ici cia secular cia love niwe wathũkire muhikia kiuga sasa icio ndikwenda nginya ni mwenyewe ni atire gutuma nginya airetu no makenyingirira metagwo stardust kana maids makenyingirira makiaje kai they were so rude kai nie gugithira oguo nindahingite laptop ndiendire kumiaka ni ngurihwo kandi kurihwo nio ndaigure so embarrassed ndiona oguo natiga kurira ndaiwa kwiikia rũĩ-inĩ kũrigwo atĩrĩrĩ kagũthiaga yani directly mũndũ akuruma tu ni ndieciragia mũndũ ni arumagwo ndikairitu karia koe ni no wĩra ndi ndainuka ngira mam ndieka gũ DJ rĩngĩ korwo ũcio nĩguo wĩra ndikauruta rĩngĩ na ngĩrĩkania naguo ndiona ingĩtĩirwo function ni ndiathiaga tondu nguthie wa mbere ngathake nyimbo cia secular cia mugithi na direnda wake ndikwenda guthi kwaririo ni andu uria mekwenda so ni ndethemaga muno but in 2021 ngigitirwo kawira ni mundu wa maju ngeigwa kena mbia njega okaga kuracia kwao ngeigwa kena mbia njega mbia cikuhota ngombore speaker Kish Castro hote gukombora taxi edware tondu kwari Kiambu hote ukombora kila kindu hende nginya ndaroririe tiga Kish uria roragia ngiha nginya mundu wa bisa purposely okiahure ndeihure bisa we Kisha roragia orito nie no rito hotaga ngiona mbeca ni njega ingi ngianjia kugia kamotisha agabero ni mwega aga DJ no urihe aga no urihe urihite mundu wa bisa we ukahota kuriha PA yothe no ukahota kuriha taxi no wamenye ni kuma Murang'a nginya Kiambu we cia ni muthako we no watigwo na kabesa kega we ungihutia 10,000 wambatite na ni wira wake ri thutha wa uria wohikiura kuma ria ndonetio nganga mbuti so kumania na hindi yo ri ngianjia kugia na moral ndi tondu riu ndirio mucii riu mam ni ajaragiria muno tondu ni ona ni ndi mundu wa gukua ngoro ndathi ndario ni andu uru rucio ndigathie wira ndikenda wira ucio that woman mentored me she molded me I am what I am because she is ani nyendete mutumia ucio muno mam ni aheire mutisha akinyonia guthia ono kuhana ono ngitiga kuona ati anga ndariria uru ndigutiga kuga nethire ndiguthie wira anga acio ni manjaririe uru akafatia ngaki yani akinyonia in another way yes ndari atuika DJ ndari atuika muini but amenya ame handle life na nioi ena uge mwingi kungira so that woman amito ne gwendete muno eta oikaine wa Sara wene Sara asa Kish don't need a baby girl ni wa Sara maramuthomithia mathomithie so mama Kimold gitweka that woman strong kegwera njira ngithie ga function hindi mama ni ajariirie I'm that strong ugiaje kwitike started believing in myself I can make it go reali I can make it ndenda guthie hanene ndenda kuiona haha ndi so ngianjeru guthie mawira riu hindi tiguo 2022 ndira gukwira ndathia mawira ngithie ga function ngihura rwimbo rwa DJ Fatso ndahura ri rwari angaruriku atumia matirenda ru ndahurire rwa kamuko ruriekite cover ndahura ri atumia maikarite ta atumia 10 uguo meyarite me handu iguru uguo makinjugire we tutirenda ru we turenda rwa Fatso na kamoko niere ngerigwa atiriri ni nie DJ ni munyaniriire na hindi o marakwanirira afu me kundu kuraihu kenge gikwire arafu ni atumia thoko marehete umwe wao ani atumia thoko matire itheru ningi kianirirwo hindi yo ri macini yo ni hangire rugirigwa ngumera ati ni njohere indo nyinuke tondu maririe makugambiriire ani ngeihoria kwani iko nini ngihoria kaidari wari kwani mimi si mtoto wa mtu kimoria mrenda ruriku mrenda rwa Fatso na kamoko haya wena uthake makiamba makihoera ngimera atiriri riu ni matuika kam
ndendaga kindu gikukacha attention yao matige gutinda makianira ngimera ni muona mungikona mundu agikondu mutikambe ku judge macini yakwa niyo ya hang na rwimbo runa mungenda uka confirm tondu rwi BPM the same afu ni nyendete gutsifuatithania muno rune rore joki gikuhikina na ruru muoboko rwao koguo ni nyendete gufuatithania so ngimera macini ni kuhangi na mutume umwe wanyu okia roreka rwimbo rutiro ngwenda gwikira and they were all silent magikira ni macini yakwa ngithondeka gitiga kuhang gicokia macokire kunyenda nira ndamahurire mugithi non stop and of course they na courage hede ni the experience the daginite experience nyingi ni guthie function nyingi hede ona gutiri undu ramaki ndama guthithirie mugithi back to back nyamakika makorire no etorenda ngimera hede ngimutikanaaririe mundu by the way mundu ni igua uru muno Castro andu magekugiriria you are trying your best Kish we haria ukenie crowd yaku tonio makuhete wira na rucio ni urenda mundu ungi agakuhe wira aimite crowd inio so you do your best kuruta mundu ungi hau tutithia wira ati uthake muthenya ucio ukaga best urute client ungi hau nogi so riria mundu egukugiriria gakwa agake those negativity icio negative words andu makwiraga no ni njira mundu atiriri just be patient tondu nawe ni urenda wira ufati ukona big heart tiga kwaje nawe kumeranga aga do na jona ithe turi andu tondu na ithe DJ tukuga tutirakaraga but you should have a big heart ya kwa accommodate Castro ni akwirire au Kish ni akwiro au Jerry ni akwiro au you should accommodate them ugatwika calm yani titawa igwa kindu kiingirira ha kimira mweno na tondu we ni urenda ndwendaga guthukia wira waku tondu urenda mutu wa rucio so you listen to them uyu araigo no yes ni ukuigwa we no atwika hat ngoro-ini yaku na iname but uiguagira guku guthiite guku tondu no iro kiundu ni mundu kegwire wigue yes yani urenda akoragwo tene we nderwo andu ucio wira ndatigana naguo ndikwenda DJ ire ngatiguo nginyetie haha ndi guthomera kosi wenge ndikwenda horo wa DJ you see but with time you learn your ukamenya crowd ndogathi utaukirwo andu makoma hano na wira-ini ni kuri challenges ti hende ciothe no nywe Castro na nyine njwe ni mukoragwo ni challenges gutikorwo tha ciothe ati ni muthiete nywe so kuma ndamenya uguo ni ukona challenges and this is how to handle ukasi handle no and life becomes so easy for me gihota kuingirana na andu gihota kuhuraga rwimbo non stop yani gihota wira ukage back to back nice yes leo ginya hau tukinyete ri kanitha ni ugwitikirite ta DJ Mukurinu kana bado no makoragwo na zina ya what majitikirite wow maiga kairi tukare ka DJ kama Mukurinu gaitu etrakwaria TV ne trakwanire kona as in I think ikoragwo if you cannot beat them join them kogo ni monire agagaka ni roho juu agagaka gatira igwa so as long as me ni daigagate as long as the family is supporting me yana gutia yundu munene family itone ni support wala good tuthoge tugithogaga inyo yange moigwa ni mukwaria moigwa mutikwaria and then they learned at the ODJ ani andu moyo ODJ ni kindu dioi ni uria maoyagira ODJ but mokire kuona atiriri ni uria mundu ekuaga ODJ ni wira Kish no principle na personality yaku wewe mwenyewe whether Castro wina bad character waigira industry ya waigira industry ya music weke ODJ of course character yaku no uri mikuwa alafu ndungihota gucenjia andu tore andu maigaga atiriri broker mendagia ng'ombe egu kwi andu aria genuine right koguo ndungithiukiraga mundu atiriri ni ndiendagia ng'ombe egu anga keke iyo ilikuwa the same na mimi as long as your heart is pure, your intentions are pure, na ureka kindu kiria gifati ndurathi gwika undu muru songa nayo haya we DJ Mukurinu nio functions nyingi ciumagira kirafu-ini ko ni uthiaga gucithaka kirafu Casta turori karithia asa kegucokerie nigina ni wauga ati ndwendete guthaka cia kigocokia thikiriria nguhe rugano magogona maingi ma ruracio na macio mothe ni ndekora mekite kirafu-ini kana
mostly kirabu makoragwo mekwa mundu ogo nĩ ta birthday party nĩ indoors kana mundu aratwarite mahali garden-inĩ nĩ ndirĩ ndekora atĩ kirabu ndĩ hau njugĩte atĩ ndathi guthaka aca ndũrĩ wekora ndirĩ ndekora rĩu rĩ hena client rĩu agũkuona Castro Media na igongona rĩake agwĩkĩra kirabu rĩa birthday arenda gũgwĩta kũrĩa kirabu nĩ ũgũthiĩ na angĩkorwo ndũgũthiĩ rĩ nĩkĩ na ĩkorwo nĩ ũgũthiĩ mũhe namba Castro njugaga atĩrĩrĩ niĩ nyendaga gũcokia thutha okorwo ũnyitĩte niĩ ndakora ndingĩathakire nyĩmbo cia secular na ndingĩathakire nyĩmbo ingĩ niĩ nyĩmbo iria ndoĩ nĩ yarĩ urban gospel nĩyo ĩhũrĩte hard disk yaku but with time ngĩthakaga no nĩ nderagwo nĩ andũ atĩrĩrĩ ũregaga gũthaka ta mũgithi ũtũthakĩre rege nĩkĩ yani ũkaigua andũ magĩkwĩra no we ũkarega hakuhĩ ngingo ĩtuĩke ũkiuga aca but with time yũka lanĩte o kahora ngoro ĩgĩthiĩ acceptete nĩ gũthiĩ function wakora tondũ rĩgĩ kũnjĩra ngũtwarwo nĩ Kish ũthoni wake niĩ ndĩmũhũrĩre album ya heze ndũng'ũ yothe ya bill ha yothe atĩ tondũ ndĩkũndĩha Castro karĩa Mukurinu atheri mokire so nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ ngĩathire function atĩ hũre Kish Castro nĩ ndoka no igua Castro kwanza iga ndangĩndĩha ngũhũre cia Mukurinu ngũhũre cia cause andũ mena mentality ĩrĩa atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ Mukurinu nĩ cia Mukurinu egũtũhũrĩra no ndendaga kũ break that barrier thĩinĩ wa meciria ma andũ atĩrĩrĩ one Mukurinu nĩ mũndũ ta ũrĩa ũngĩ tũtirĩ tofauti nĩ Castro na Kish matirĩ na kĩremba no niĩ ndĩ na kĩre tofauti nĩ ndini tondũ maũndũ marĩa twĩkaga kanitha gwitũ rĩ timo mekagwo nĩ Kish kwao na timo mekagwo nĩ Castro so that was the thing koguo niĩ rĩ ngugaga atĩa Castro ndirarora hanũ ukugaga Mukurinu nĩ mũndũ mũndũ na no ine kirabu very soon so Kish arenda kũhũrithia so ni naona function githie kidogo rĩu ngoro yakwa igithie ona ndathaka mũgithie ndathaka roots ndiraigua ndĩ guilty tata nĩ ũrĩa ũngĩanjĩrire ngũthakĩre jigue ndĩ guilty jigue kidogo roho asa kidogo ndiraigua ndĩ guilty nĩ ta njĩhirie but with time ngĩmenyeraga nĩ anene ndĩcigũthaga roots reggae stake jua mbaya sana chiki haya DJ is a lady we Mukurinu turathiĩ hau a lady na Mukurinu tukanyitithania challenges iria ũhĩtũkĩire rĩu tigana na icio cia kĩrĩa cia kĩwĩra you being a lady the challenges that you've been going through horo nginya nĩ tũiguaga kĩrĩa andũ nĩ ahoi tũmaĩ gũkũ nja nĩ ũndũ wa kĩrĩa magũteithĩrĩria horo wa gũbanga wĩra challenges iria wĩtũkagĩra Castro ona ithuĩ tũrĩ andũ you are not exceptional atĩ tondũ we Mukurinu mũndũ nĩ egũkũiguĩra tha you have to do this and this nĩgetha ngũhe wĩra maretia maĩ kabisa ũhotaga kũmanage atĩa gũkop na kĩrĩa challenges icio ũkamanuva na ũkamove on one ngwĩrire atĩrĩrĩ wige DJ kado na principles ciaku we personally we wĩ Kishi principles ciaku ile ciaku drive oko ugite wathiĩ function ndũnyuaga wathiĩ function ndwĩkaga ũno ndũkareke kĩndũ gĩkũ drive kwĩ kĩndũ kĩrĩa ũtekaga ndũgakuo nĩ crowd kana pressure so niĩ nĩkĩo hotaga kũmanuva cause principles ciakwa niĩ mwenyewe na wĩra si tofauti okorwo wĩra ũyũ ũrenda kũhe Castro rĩ nĩ ũrathiĩ against my own principles personally kidogo nĩ tuorano kila mtu akae na mamake tukĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Kish yes rĩu nĩ kuna kũ ũtangĩthaka azin nĩ magongona marĩkũ ũtangĩthiĩ na nĩ marĩkũ ũngĩthiĩ nigetha mũndũ harĩa ũrakwĩrorera amenye nĩ igongona rĩrĩkũ angĩkorwo narĩo agwĩtire Kish gũtirĩ igongona itangĩthiĩ ti rũracio ti bridal showers baby showers birthday parties all those kĩndũ gĩothe kĩrahusiana na gũcerehekea anything na album launch
Tra launch ya album launch magwitere by the way tuko launch ya busy Call me, yeah. Anything. Gutire function itagithi. Yes. Red card hana atia kana ni negotiator kana Red card ni negotiable. Yes. Mundu urenda gugwitira igongona umurutere wira your time kumuhe namba yes na kuria gikuo alafu ri utana mahe namba ri nguria atiriri wina mundu Bondo wa indo kana tiwa wina are you married? Are you in a relationship? Do you have a fiance? Ndamuriria wega ciuria icio ciothe macokeria arabu nigetha umahe namba nigetha mundu ucio wi hau arandika namba ri amenye ni ya gwika amenye kana ni kuongerera kaundu kangi hau iguru Oko mode ni aria akoranire nao ni married. I'm not married. Tia kwaje gukujajara hau. You are not married, hiyo tumeondoa. Hiyo tumeondoa. Kish is not married. Gaireria kahe mundu ĩ. That time rigoka ni sawa. Ndari mundu au munyite wega ndari mundu koguo ukihoya wira umenyage ndari mundu for now kaide mwire no menya uheanaga namba ni nyendaga purposely ya wira njira kuhurirwo ni mundu early in the morning hello hi is this DJ Kish kimwira nini akijira atiriri we koda ici kimwira sai ni ade nyumba ndiumite do you know early in the morning mundu uri ucio anjuririo no ucio ari mwanake are you married oi guys ni ndaiguire muthenya ucio we ruined tondu riri ndaiguire uru Castro tondu wa riri ke nguhe example na office ire andu moyagira serious ya basari haya Castro ni woya thimu waigo ni Muiritu urathi wa muri atiriri ni muraheana basari kidogo muri we muhiku so people should take yani DJing office ino itu nita wira uri onge o toro tangithikuria mundu office ni atika we muhiku atika na we na ciana o no ta wira uri onge koguo if you take that number ni ya wira serious work ati uthio office ya aruto ati urathi ko ya tenda usikiurie yo ikanitie you see dia ndo moyagira DJ tariki but from today ni ngoda mamenye it's a business ni business terenge o toria we ukagira ugathie haku we wendagia matunda we wikaga wira wa office ino ni biashara torenge no tukwa tutari no office no thimu watuhurira ri iyo ni office itu tondu tuka deliver services irio uririe we offer them to you so from today mumenye o DJ ni wira it pays uraturihira nyumba ni uratumature ni uratumatu ehumbe so you should respect this work na ukipiga hiyo namba tunakupea hapo uhure papa silinyodo wa wira no tutana mahe namba ri wekorire atia kuria JCM TV tondu ni tukuonaga kou tumugoce ki Mukurinu style tukuonaga muno by the way wewe ni fan wangu I know. Niguonaga muno. You follow me. Niĩ nĩ anihepire muthenya ũrĩa ndathire show ĩyo. Nĩ anihepire augire ndegũthia gĩkoni ndĩrathiĩ. Ame ndahepire muthenya ũcio wa Kish nĩkĩ? Muthenya ũcio wa Kish tondũ andũ nĩ mambĩtie kũnjũria mona post atiriri ate kana ndĩtithanagia nake tondũ nĩ Kish nĩkĩo ndĩta DJ ndikũhota niĩ gũtinda ngĩcokia ciũria. Na by the way ndikwenda gũthũkia kwene. By the way ona nĩ ndambĩrĩirie kaũndũ arenda kuuga. Nĩ ndambĩrĩirie gũ connect kaundu we wauga nduri na mundu we Kish ni uhikaniti bado riu ri the Kish sire bado the Kish family ndiwe kana mwiroreri ni ureciria uguo ndireciria gwicira mwiroreri ni ureciria the Kish yani ate we ta Kish o mundu ni aretika no ona tuge for example ni ndi na mutumia wakwa witane Castro mutumia ndangĩtika no imagine kiuga Kish tucoke au mahe namba tukirikiriria mundu ungienda gugwitira igongona mundu ungienda gukuhe wira na utana mahe namba na gucina namba ino nituramaigira muno utana mahe namba ri have you ever found yourself in a dangerous position ya riri you are a woman tarigi mundu ni agwitira wira ni gukoragwo na cases icio cia ni wetirwo wira kumbe mundu ni arenda gugutrap tarigi either akuiye tarigi agwike uru ni uri wekora in a dangerous position yawe wira-ini mundu agakorwo ni wira aragwitira not wira tarigi ena plans ingi kunyithania na kiuria kiria kia JCM ukĩorĩkĩtie sawa as for me thank God to did in a dangerous situation
the reason ti kuga ndi perfect muno niko itare ndekora no nie ngiuma nyumba kana tuge nidra hiro wira fulani I commit myself kwe Ngai ngamwira umenyerere umenyere wiro ndathi kuruta uheithie favor uheithie undu wothe kungihoteka igongona riu riagirire hoyagira nginya igongona ria mwena uria uhete tondu ria thukari DJ yakoe wa mbere kugwetwo DJ ire urahuraga nyimbo ria kwenda DJ but if watha kore gufati igongona riagirire oroko ndu nakiruria muno nigaga DJ arari sawa so I commit myself my work everything in me I commit kwe Ngai ngamwira atiriri we niwe ukundongoria wira-ini wakwa na njira-ini ciakwa ciothe koguo ndindekwa ina dangerous situation na ngahoya Ngai ndakanareke muthenya ucio ukinye no ngakuona ta ugukinya ri agathara gwitene amina haha JCM gucia ndirahanyukia ciuria muno ni undu ndimenyerete gwika interview ndugamite ngoragwo ngigangara gugite-ini ngirekaga ngirikaga gite-ini mitheko uyu muthenya mitheko ndirauma uria wendaga aya wekorire JCM atia tukuonaga JCM TV kuria kwa Reverend Ben kidogo ri no akiona hindi ndacokire mucii ndakwite ngoro haria ngukwira my mom molded me tondu Castro ni ndathira maratathi o kundu kwa hingurwo ona iteritwo ni ndienda kumenya kada to reception magaikia dustbin kana mamate me was that one person nginya muthi I believe I can I believed that to nginya kona connection wina Ngai na go connect ye personally to nginya koguo ndatwarite maratathi kundu kungi nginya kinya handu na riu ngigikua ngoro ni gutwara maratathi ndainuka ngira mamu atiri by then twaragi nake muno I open up a lot to her ngimira atiriri hau hakinya ri Thini na maratathi gutwara what I'll do go use another tactic ukire no ndirahuthira guthondeka ritwa riri DJ Kish hindi no guthondeka ritwa riri ethagwa ririo handu hani gwetha wira door to door kana gutinda ngihurira andu ndonire anga Castro anga Kish ni ahingurire TV ndu kimwe to ni munata no I said guthondeka ritwa riri DJ Kish riethagwa ririo and that was it ni JCM ni gwetho ndethiro ngihurirwa thimu ngirwo twenda DJ Mukurinu na reke ngwire Ngai yani ndungimenya uhoro wa Ngai specifically meda Muiritu Mukurinu DJ no akiona nie Ngai no gutiri ungi Ngai ni gwire kiriro ni uria ndagithiete na maratathi door to door na gutinda ngetha connection ye mwenyewe at his right time at the right place akindwara ye mwenyewe ngihurira thimu ngithie ngi meet up nao tukiaria Thini ucio gukurahagira Sunday cia Gikurino style yes muthenya wa Sunday racigana kuma 6 ya hwaini nginya 2 cia hwaini na mundu wetagwo Ibua Ndungu murigiti master murigiti haha riu tondu murigiti haha tukirikiriria muhe namba na namba murigiti namba okay mundu ngenda kunginyira ni wira whether ni dowry birthday bridal wira wothe wa sherehe indo parties we do so na beno ni 0799328485 chokera 0799328485 at least tukumikira ha nigetha mundu daga struggle muno kumioya at least empower girl child girl child the industry we struggle empower girl child at least modo ona aya ogo DJ no weke ona nona na nigahota ku empower another woman somewhere else kuri oguo nenda-ini ni thia ku live kuna TikTok andu a Muiritu na reggae na dance mahe marito maku ma kuri TikTok nditaga njao ya NJAU DJ Kish kuri YouTube ni DJ Kish 1 Facebook the page na account page ni DJ Kish # the Mukurinu girl DJ na account ni B letter B only na Jao na Kish yes wow thank you very much mundu gwitwo DJ Kish ni wetikira guka guku gwitu studio cito cia Castro Media tugacokia ngatho na ninjwe tuguthi gugwetha o ringi na ringi nigetha tukorwo tukiaraniria nie ngetwo Timo Castro na tugacokia ngatho we mwiroreri we hau ukoretwo gitwerorera nginya ihinda riri ha twakinya na tugakuhoya ngikorwo werorera video cito na ndu ra subscribe uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kwerorera na nginya kuria Facebook TikTok wothe utwethe kuu ni ugutuona ngacokia ngatho muno makiria na tumana mundu gwitwo Kish
Muiritu wa Muthoni na tukirikia turenda DJ Kish atumagarie na kamix ke gakahoreru. Yes. Kunyitire haha. Hallelujah. Tuonekana ni kururia. Yes. Sawa. Aha. Tuhaipu. Geithiria Nyarari ya Murang'a. Wapi kule Nyarari? Ever busy. Kaiga. Rĩu nĩ rwa Kish wa Muthoni? Kanoro nĩ hinya ona kana moneta iganĩirwo nĩ inyuĩ Araiga kĩrĩro kĩndũ kĩnĩ ũtukũ wakĩanĩ gĩkeno na ngemi cio hotani hotanĩire nĩ nyingĩ no harĩ itangĩonwo na maitho mamwĩrĩ onayo gĩkurua mũringĩtio nĩ mĩingĩ kũndũ mũtangĩeri Ngai ekuga mũti kanorwo nĩ hinya ona kana moneta riganĩirwo nĩ inyuĩ Araiga kĩrĩro kĩndũ kĩnĩ ũtukũ wakĩanĩ gĩkeno kana nĩ gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩkĩriga mũno tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga hamothe hamwe Hallelujah. Ate. Hinyitĩte thĩ. Thank you very much. Ndio kwa huo.